Thengi muno na urakinya mukire wega kuma county ya Nyeri, county 19 kana namba 19 muthenya umuthi tukirora oro wigie murutire wira wa ministers thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Ni tuonete president ni akoretwo ekite mogaruku ndudi-ini yake ama minister na kwa indo riria tukikanĩria na aikari thini wa town ya Nyeri makijire hihi kana ni monete wira uria ministers makoretwo makiruta kana hihi wira wao ni ukoretwo kingĩrĩrwo ni honge ingi ari hamwe na ruhonge rwa president kana president akoretwo kingĩrĩra wira uria ministers marakiruta. Thengi muno na ngai kunyita ũgeni thini wa tabanda ya uge waku. Hihi ni wonete ministers makiruta wira uria makihokeirwo? Thengi muno hamarĩtwa njĩtagwo Mathenge wa Ng'ombe kana Lawis Brown, mwanake kuma itura ria Kamakwa Mũkaro. Wa mbere reke njuge ũhoro wĩgiĩ role ya cabinet secretaries. According to article 153 ya constitution yugete ati wira wao ni gukorwo makirora maundu on a national government as at a national level na magakorwo mari accountable to the president. No warora impact ya cabinet secretaries hari daiciona hari aturi. Wa mbere reke njuge hari maundu maire ni ndirona marakorwo makihitana nikiorona wa mbere matirakorwo mari impactful. Wa mbere ni uhoro wa ni hakoretwo hari na shift ya ateti na technorants. Gwiciria ucio ni uhoro wa mbere kana uria uratuma maundu ma thirikari matigakorwo marathie wega, tondu riria urehete ateti na wira-ini wa technorants ni urakorwo tondu tha ici ungirora hari cabinet-ini iri ho tha ici hari out of the 22 cabinet secretaries kindu ta andu 15 kana 16 they are all politicians tondu ni magiethete ite bururi-ini uyu. Secondly, kaundu kangi ndireciria kangikorwo karatuma maundu ma thirikari matigakorwo mari impactful ni ati uhoro wigie executive, tondu wa mbere nguheana ngerekano ta nie ndi haha Nyeri. Unginjira thie Nairobi ni wega ukahe mathaga ma wira kana ukahe tools of trade, ni ati ukanjira nie urenda tucemanie Nairobi, no gukorwo hari mundu urakorwo ke interfere kana mundu ari na a personal interest kana ke, tondu no ngirora hari thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki, thirikari-ini ya Uhuru, most of the people mari technorants na nikio wira wahotaga kurutika. Tongirora tha ici ta CS Mutahi wa Kagwe akoretwo ari nyamu ari cabinet-ini ya Uhuru na ni mahetwo mathaga ma wira na makerwo they need to deliver. Na riu ikio ni tha ici ndirona ni gukurakorwo na interference from the executive na no nyende angikorwo no marenda guthie handu kana gukithia mikakati fulani, no mahe the cabinet secretaries makorwo makiheo their time mathaga ma wira and they just deliver. Thank you muno. Thengi muno ngogeneri na muikari ugia hoguo. Hihi ni wonete mute wira wa ministers uria kwagiriire? Hamaritwa makwa njitagwo Charles Ndegwa, muikariri giti wa twarithia bodaboda thini wa kaunti ya Nyeri. Hamagoni makwa ma minister matiraruta wira uria kwagiriire na gitumi kia mage kuruta wira ni tondu mumathuri uria wa mathurire niwe president amathurire nigetha mamuteithie gwika campaign. Oguo ni woni wakwa tungirigithania mawaziri maria mari ku hindi ya Uhuru Kenyatta thirikari iyo irariho na mawaziri maria mari ku ihinda-ini riri marathurwo nigetha mateithie president ugacoka 2027, tondu guti wira mararuta. Ungirora nginya ground nginya ministry twenda mundu mwega muno Mutahi wa Kagwe ari minister-ini ya health na arutire wira kihinyo ari minister-ini ya health. Riu aratwarirwo kwa ngirigaca watu timoiguaga tiga no ng'ombe araraucire na guku turona akiuga ithecwo tuticokete kumuona ringi niki tondu hari mundu uramugucia tondu ringi arehagwo nigetha agarure andu meciria nigetha andu marore mwerekero ungi wa kiuteti. Oguo ri ma minister maria marekana no turakigwo nitugugithurirwo mangi maria makiri mwena uria maragendwo maume nigetha mateithĩrĩrie uteti. Oguo ti wira muno mawaziri ti wira marendwo marute ni maumite mwena uriku na maguteithĩrĩria siasa atia. Thengi muno no angĩiguĩra kuma kuri aikari aria twakorwo tukiaria nao magakiuga ati ministers aria mari kuo kwa ihinda riri matiraruta wira uria kwagĩrĩirwo ni amu makorwo makĩingĩrĩrwo ni ruhonge rwa president kana ni president uria wakorirwo ukimahe wira. Na kuma gu kaunti ya Nyeri ngicokia Mwaro studio ni ngetwo Theuri wa Mbogo.